Itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria gũkinyanĩria mũbango wa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ bũrũri-inĩ, thirikari nĩ ĩranĩire kũrutithania wĩra na honge cia mĩako na aigithia nĩguo kũhũthia gĩbarũa gĩkĩ. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa mĩako Charles Higa nĩ araugĩte thirikari nĩ ĩrĩgĩrĩire kũhũthĩra mĩgũnda 540 kaunti-inĩ ciothe 47 kũrĩa nyũmba ici cigwakwo, na magoti nĩmo mekũhotithia tabarĩra ĩno kwĩrũgamia. Ya kũrĩa tũranyita mĩgũnda ya thirikari. Rĩu ũngorwo nĩ mũgũnda wa thirikari, ũngorwo tarũ haha marendia yo studio 2.2 million. Twaka rĩu nyingĩ mũgũnda ĩno wa thirikari nĩ tũkagũithia tondũ bei ya mũgũnda tũtirakĩendia. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ya waki wa nyũmba mwena wa Zimmerman, Hinga augĩte thirikari nĩ gũkorwo na kĩgĩna kĩiganu gĩa kũgucĩrĩria na gũkombithia aigithia nĩguo gwaka nyũmba ici. Oho nĩ augĩte atĩ aigithia aya nĩ mekwehererio magoti wona magũra indo cia mĩako ta thimiti, mbaũ na mahiga gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ rĩkweherio ũngorwo nĩ ũhoro wa VAT, na no menya VAT no mwaka ũmĩrĩhe ũmũthĩ. Tondũ wathi kũgũra mũhuko wa cement wa thimiti no mwaka ũrĩhe harĩa, kana waũgĩra Bamburi kana waũgĩra kũ, no mwaka ũrĩhe. Turauga ndũkũrĩha ĩyo 16% VAT. Tukauga ũngorwo nĩ transport goods ciaku na mũgithi, hena igoti tũgũkwehereria, tondũ tũrenda benefit ĩyo twamũhe agapass kũrĩ mũingĩ nĩgetha nao makahota kũgũra nyũmba icio na thogora wa thĩ. Aigithia nĩ makenereire ikinya rĩa thirikari kũmehereria magoti, makiuga nĩ ikinya rĩgũteithĩrĩria kũhũthia mĩako. Rĩu cost ya nyũmba ndipendaga na ũrĩa ũgũrĩte material. Rĩu igoti rĩu rĩikũrũka rĩ, toni rĩgũikũrũkĩra nginya mũgũri. Koguo nyũmba nĩ gũkorwo ya bei ya thĩ gũkĩra iria cia kawaida. Ũcio tũrahũthĩra tekinoronjĩ ĩyo ĩtagwo tano technology. Ũndũ wa mbere kũgũithia speed ya gwaka nyũmba. O ũrĩa ũrĩikara project-inĩ noguo ũhũthagĩra mbeca nyingĩ. Koguo waka faster nĩ ũkũhota kũgũithia the price na ũkahota kũhonokia ciringi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.